Gikuyu nyumba ya mumbi kwina mbu tondu wa riri ruthiomi rwitu niturusambicurire ruthiomi rwa Gikuyu na rwi hakuhi kuhuka ruguthii uguo ruthire biu tungiaga gucenjia makinya. Tabarira ino itagwo baruthi wa Gikuyu haria tucamanagia tukarunga 2 kana 3 cia maundu maria tungika tuthaitire tugitire ruthiomi ruru rwa Gikuyu to rwi hakuhi kuhuka. Na tariu kwa muhiano ri na nyambe njuge atiriri gutire mundu utekunyita itemi wi muhunjia wi murutani wi mutongoria o haria hothe ukoragwo ri tunyitane moko tondu kenyu na kenyu cioyanagira nda. Tariu kwa muhiano tuge atiriri twi kanitha-ini na kanitha gicagi kana ona tauni nona iria cia tauni ni ikoragwo na mutaratara ukaigua kuma hihi thenya nginya thaa 5 kana thaa 6 ukona hau handikitwo kanitha irithomagwo na Gikuyu. No hindi ria muhunjia ritwa arugame haria ri ukaiguetwo akarugama akoiga nie njitagwo Vivian na kana Mama Sylvia, I am married. Agikinya haria tuguthomaga kirikaniro-ini ri ukaiguera andu umuthi turathoma in the book of Matthew chapter 1 verse 1 nginya 22. Na andu aria mateithagio ni namba cia maguru-ini ri ni 1220. Handu ha kwira andu tuguthoma ibuku-ini ria Mathayo ri yo hau Mathayo 1 kamuhari kemwe nginya ka 22 na acoke ri andu atiriri andu aria mateithagio ni namba cia maguru-ini ri ni 1220. Akinya haria gacunji karia aratuthomera ri ni ga Gikuyu eguthoma wega wega muno atire kindu gikumuhingica. Riria aririkia ri ningi agacokera riu ningi haria gutukania Githungu na Gikuyu ukaigoiga thiini wa scriptures icio twathoma ni muigua ciratuhe uhoro wa lineage ya Jesu handu atuhunjirie na Gikuyu uria guthomete na Gikuyu atukania Gikuyu Githungu. Njuge atiriri Gikuyu gitirarutanwo thukuru ithue ene ni ithue tukuruta ciana citu na tukumaruta na miario na gutira andu matangithomera ku kanitha-ini kana magongona-ini maria mangi tucamanagia na mabata-ini. Ngwenda kumwira atiriri mugathe wa kuona uteaga wa mwene o mundu anyite itemi turore kana tukuhonokia ruthiomi ruru rwitu nigetha njiarwa citu iria igoka citikanagwatanagio ndai ati ni kwari Gikuyu gigithira. Njitagwo Benjamin Warui tabaria ni baruthi wa Gikuyu ndi Munjiru wa mbari ya Njuku.